oritia ikaria county ya Nyeri meshurani na mashagure mutongoria ungi marumbuia niguo ukuria wa matura ukinyanire. Maina no igete ati agathurwo gavana atigirira urigitani thibitari ni cia muingi na ngumo ya Nyeri ya mathomo ni cia coka haria ciari. There will be a fund for small businesses, especially women. I'm targeting the youth and the women. Nemoigwa. Todo hau neho hau ogeda go teithĩrĩria bũrũri, teithĩrĩria atumia na ke. Na youth yenu arekuo githe tiguo. Ne becha na ikone through cooperative. Ndiranengera andu bio uguo. Ikone through cooperative na kwaja atumia ni ehokeku ndimetĩkĩtie. Nemoigwa. Koguo nĩ ngũrehe that fund mo ũndũ mũrĩkombanagira mbia raici. Nemoigwa. Ate mundu arakomba ugacoka igwa interest uri irakura. Na mimi nataka niseme hivi, ako kuri andu amathira haha nindiaririe na atumia market maranjira uria mukoretwo mugithinio ni nginya kanjo sijui ate penalty sijui nini those things no muhaka tugaikara thi irregularizewo andu mahote kuruta wira gwiteithia na biashara na njira raithi. Mureci ande athurire deputy wakwa ari mutumia ndarugama Elizabeth. Weci ande athurire deputy wakwa ari mutumia niki? Ka murenda kujia gutira ria arume. Ni mwene ki atumia ndimwire. Atumia ni ehokeku. Na wakeri reke ndimwire. Atumia ni omoi mathina mangitutoi ithui. Yetiguo. Koguo ndiamuthurire nigetha twotage maundu maria rĩngĩ itangĩona akahota kwĩka atĩa. Katigua andũ aitũ nĩndĩrorire ka ndĩ njĩra niko sawa sawa.